ni mweri wa gatatu na ni wega o mweri mundu akageaga na itua riria atua. What is your decision for the month? To be Muramuri The Standard na turerwa horo wa muheshimiwa Kalonzo Musyoka mutongoria wa kiama kia Wiper wari mubunge miaka mingi muno wari minister thirikari-ini miaka mingi na nginya wari vice president wa bururi wa Kenya. Tukerwa atiriri Kalonzo Musyoka niwe wina macabito uria ukugite marucio rwa Azimio neigire andu mamwetereire muno no aracenjia no arauga ni aroka mara ningi ni anyitanire na andu angi matendete Azimio no tugakirwo tugithi page 4 ati thiko 12 ciroka niguo tukumenya Kalonzo Musyoka no wega. Kalonzo Musyoka no wakinya page 4 turerwo ati muthenya uyu wa weekend ona utekana itaririo muno makiria ngatheti ya Daily Nation page 4 niguo kurari kurugurio no ugukua federa ya gwataniro ya Azimio turorete githurano-ini no Kalonzo akiaria ne waigure oiga President Uhuru Kenyatta koroni wo gutongoria miario ya Azimio. Kalonzo Musyoka agicoka agiukana ritwa igeni ati Azimio One Kenya Alliance macio ni tukumakora ngatheti ino enge ni mamwe ma maundu maria marariririo wathie kwa mundu gwitwo Kalonzo ugakora senator wa Kitui wetagwo Enoch Wambua ari mwandiki wa mohoro kwa ngatheti ino arauga atiriri agikorwo ni mekurutithania wira na Azimio no gukorirwo Kalonzo niwe wina federa ya Azimio no ti Raila. Raila atue Kalonzo president iyo niyo condition yao agikorwo Kalonzo niwe ukua federa nime gutonya kuruta wira na Azimio no ate Kalonzo ndari tayari gusupport Raila ria kaigana ria gatatu. Another loss for the third time. We cannot repeat the same mistake. Tarure ni maronekire makiaria na mundu gwitwo Moses Kuria na Moses Kuria araugire atiriri ako join Kalonzo aiko Kalonzo ndegwitikira guthie aiko Kalonzo ni akuregana na maundu ma Azimio. Araiga Kuria said he was ready to work with Oka as long as its leaders do not join Azimio. No warora Kalonzo ri ngatheti ni wera uiga taurira maitu Kalonzo has himself blown hot and cold and at one time ruling out working with Raila and more recently signaling that Oka will be joining Azimio. Kalonzo ni akoretwo akioneketa mundu kiumbe gukorwo umuthi egiriri faini ndari ndariga mwena kana mwena uyu na ningi agicoka akigwika tania hau gabere akiuga ati we ndari hindi akaruta wira na Raila na ningi thutha mutheri turacoka ningi kumigwa akiuga ati tayari kwaraniria na Azimio ugakiriga mwena wake ri gwake kwega niku ni eriga kuga ati agikone mekuigira Azimio matirathie magetagia kindu etigogire matire kindu megwitia riu ningi kuratu kamareti agitikia running mate kwa Azimio niguo riu ni arakirigithia atiriri Kalonzo Musyoka ndio no gukimuria na ruga iria kunyita urenda atia Kalonzo ukimuria ati no hota kwaria ruga yake Kalonzo umuria uria arenda nuko ataruga yake kwaria ndio riogerire gikamba kwaria ruga ruthimi rwa gikamba no ndu no akigwe githungu na githweri no muria ona gikuyu ni akuigua no muria Honorable Senior Counsel Stephen Kalonzo Musyoka SKM uko wapi nitukumukorwa makiria Daily Nation hau mwena-ini ri turerwo uhoro wa President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ni marajia campaign itari yoneka Kenya ya thiku kenda. Campaign ino yajia rucio kuria na Ikuru ri ikarikirira Jumamothi rienge kuria Nyeri Nairobi next week Saturday at a major delegates conference in Nairobi. Majia rucio na Ikuru akegutariria kuria megucoka kuria guthe guguthio meguthie na Ikuru mathie Kisii Nyamira aya Thursday Friday mathie kuria Bungoma mathie Machakos macoke mathie Nyeri
muthenya wa kiumia mande mahumuke ne wacio mathie kundu nyarete muno gwitagwo Marirari na Baragoi macoke ne wacio mathie kuria Githumo makamba guthi Wajia Baragoi magathi Wajia macoke mathie Githumo that's the mathie Githumo riu nigetha juma ri iri ngiri mucemanio munene guku Nairobi wa kuruguria hatari gweterera mundu ringi uri gukua bendera ya Azimio la Umoja na ni kureho ko President Uhuru Kenyatta atagukorwo hamwe na Raila hindi wa micemanio yo he hinted ni agukorwo he hinted ya ti ati acha tado handikitwo tiriri he hinted at joining the rallies ni egukorwo ya Uhuru araugire ngoro yake dhamiri yake meciria make nawe mwenyewe ni Azimio la Umoja na araugire wende muigwire akizo president haya hau kianda gwathiete kwa kiama kia UDA kwa makia UDA mundu gwitwo Omingo Magara uri rari treasurer wa kiama giki ni wakuma kure muna wa Githii ni aratigire wira na araiga we ni eriragire gwatuika governor wa Githii no arona kiama-ini kia UDA ndagikinyaniria kioneki giake tondu araiga atiri as you can imagine this is a difficult decision to make but we must allow the voice of the people we lead to prevail above our personal ambitions araigwire arathikiriria andu ake maramwira uma kuu riu ni araumire kwa UDA ndaririkana kwende mahuritwo mena Ruto ni nyanake kuria Githii mwaka wa 2006 eguo mathiite siasa kuo yeah ukiruga makaratathi namba 6 ni hindi ya kambuni cia gutangatha kugetha ni keru kuri kambuni iria ciekaga advertising ma billboards na maundu ta macio taru kwanja kurokire na covid ati andu aingi aria mararugama matirahota kugira indo China ri kambuni ithondekaga indo icio guku bururi-ini iria ciendagia ithondekaga manyamu ma poster na igathondeka manyamu ma banners na magathondeka billboards riu aka ni kahinda kao ga kuria imwe ya billboards nyonaga igitwo Magnet Ventures cionaga ni roraga haria thio kona ni yao Magnet Ventures ni imwe ya kambuni nene cikiuikaine riu gateti ri ona gutuka matima ria yumeria meterire nomination wona gweko nominations na mamenya uria maracera no go billboard haria cigagwo ihoya ugikiro yo ni ugi meka nominations riu niguo demand guthi iguru ya advertising na umwe wa maundu maria ma advertise kiria yarigithiti uhoro cio wa billboard tondu turerwo prime areas he kundu kuria prime nona kundu prime muno Kenya ni Mombasa Road tondu ri andu aingi muno billboard cia Mombasa Road cie goro kana gwikira billboard ku kwi goro ukira ici ciothe teriko taru ngekira billboard of course na tukwaria uru juge ta gwitwo ikino ri guku no ndara mathiana githunguri no gwikira billboard ya Mombasa nginya mundu uma wa kundu kungi ugukaga gakiaro kia ndege ndeu kana fareo nginya mundu rathi Mombasa mundu rathi mayatura mwe muno cio ri kwa ndege muno ru billboard cia Mombasa Road ndi cikire goro na ni kuri haria ikiragwo mendete ha ni kuraringana no kwaja haria gari go slow down handu hena handu strategic akire guo handu atikira mundu etari ni ha nyonaga tondu nona ha muthaiga uma ha bangai-ini uguo tondu no nginya ngari iri ukakahora hau ungikigutha haria riu hau mundu kila mundu akikinyogora na Kamau goroyo aya na ndona cie goro billboard cie goro billboard Mombasa Road gwikira ri mbica tu hau ikare hau ri urakiriha ngiri igana ria 60 o mweri 160 o mweri billboard cio muonaga bara ihagirwo ngiri igana ria 60 o mweri riu ngimikira mieri 10 koguo mwakiwairia huthirite mbia nyingi muno ina niguo ni ta cigana ti imwe akireta kuhigana kwaja hemwe Naikuru town kwaja riu kuingira town no ane prime President Mwangi wa Iria riu aniko hare guthitwo Del Monte ona ha muthaiga ni hare muthaiga ndimionete ho muthaiga square ya Karen Nyamu nona mwena uyu ya Iria iha ikoragwo riri nona ha nyumba etagwo muthaiga square hau ikoragwo hau
riu kiguthitwo hau haya na ni hari ngia speaker Muturi riu haha urorete Muthaiga borithi iyo ndamiona riu kwaje ingihticaga mundu ni akare ni nyamu ndira kuria haha kenda wa nyumba ya Jubilee riu riri murau inuite ri wona ki uthio na ndo ndio ngimesaragia bicere hao mari athaka pio at the best but ndeke kwire Kamau nyamu ici ciekaga atiriri kambuni ici ni irahingite nyingi muno cia branding ni undu wa COVID riu ni irahingũria na ciena biacara haya riu he undu ngira turerwo githurano kia mwaka uyu ri ni tofauti muno na githurano gia 2017 tondu githurano gia 2017 ri kiari na kiama kiria kirathana kiendaga gucoka riu thaa ici ri kiama kiria kirathana ri kira support mundu ungi koguo haha mugiginyano uria ugukorwo ho Njoroge ni o mundu na gwake kaihu na kwao page 7 turerwo horo wa nduthi no ria micemania ya siasa iharaganagia maundu andu magatiga guthi guthukuma kuruta ria marutaga magatira maumete thutha atongoria tondu niki mari kiheo kanyamu heo jamba itagwo Muriithi na ndika Muriithi unu ria wa Kasarani wa boda Haman Muriithi boda rider uyu ni wa kuria Cakanyiri heo gwitwo Muriithi uko Kasarani na nduthi ciandikitwo Ngogoyo mathaa meri tu ri umite thutha mundu wa siasa ri ni ukwe 500 wina nduthi no thukume 500 mathaa meri acha itothire na Naivasha umite Nairobi ciani thukumaga rimwe na rimwe no ti kindu guaranteed riu makenaga guoka andu a siasa nona maigua ng'ania ni aroka makome tayari mutumia umwe wendagia indo kuria Machakos etagwo Ndanu arauga ni ndikenaga ria kwina siasa tondu tuhingaga nginya andu othe ni mathire kuma thutha andu aya siasa nundu wa matano na meri nona urua kiundu giki gia siasa ni kuria kigunaga na kuria kihinyagiriria nona andu nduthi ni kugetha na anduka ni kuhinga riu turero haha economy ni tuikaga disrupted ikatuka kuruta wira tutindaga bara twetereire andu a siasa moke na ni mahitukaga ma he handu ndari ukona ucio ni ng'ania ni athii ungi na kuri uhitukaga andu maka ona matituga he mundu ahituka ni tondu araigirira na kuri ungi ukaga etereirwo nginya ro kuria kiana na agacoka ageka mahitia kauga atiriri thengio muno andu aikinu muthio na mbere na gukinyitirira na riu ni ndoma haha ikinu renda guthio githiga na ngakimageithie agikinya githiga ri imuro cia nduthi ri magutukora kuu tukagerera yake ibabu makambata no shati tucenjagia makabatira yake tondu akigera githia kigithiga tondu githiga kuma ikinu githiga ni akugeithania gathaithi agikinya githiga ri amukoro mamwetereire onena tucenjagia shati tukoya ngiri iyo na ni tuire haha ri ikinu riu arikia githiga akauga thengio muno andu aitu riu ndenda kuthio mori oge gacuruba agikinya kuo ri tukinyire agatune ngiri ingi ndamenyaga nu arane acha ya ukimura andu acio page kuratuka atiriri list ya IEBC ri kuri na andu makuite na matire meherio page 8 riu ni kuratuka undu cio ni kuratuka list ino ya kire ya aikia akura ni rende ithurimwo na etherio nigetha andu aria makuite ri meherio tondu ni mariukaga hĩndĩ ya gĩthurano no ni mahitia ndagire tondu mundu no arikuwa na gukira andu magagikua muthenya ucio wa gĩthurano na tutiraiga ni kana tutiwe tondu gukua andu makuaga muthenya ri thirikari kwenda irore andu aria maraikithia kura rio magire kumenya mundu ucio atigaikio mundu utari kiria itigwo matheria register yao nikio me wira ona yatherio thaa ici ri ona ukimetheria 1 week or 2 days or 3 days before ri agikia kura tena kura nyora tu toraga cece ona that is the case ruko gwari ni gukorwo hena mundu ukwite list ni hatire na mahitia list ni agikorwo gutigetikirwo mundu ukwite ariukio gikura no horo wa gikuo ni hitho ya Ngai ni gutakire mundu tagikuona ona takiwe no mundu ndoe ni ruko gwari ha no hodo na atire risk of dead voters casting ballot thina ni riri list ya mundu ucio ni mani yakwite no ritore kenere yahuthirwo ni mundu wi muoyo wikia kura which is very wrong iyo ndio ru IEBC agire gutigire tu ti mundu aikia kura aikorwo ni yakwite page 10 ni muira wa kana uraheanire uhoro kuri gotire ya Hague na arauga ati ni amukirire ihaki ria ciringi 500,000 nigetha eherie wira kana ndakarute wira wa ciro ria athitangĩirwo Deputy President William Ruto na mutangathi Joshua Lapsang mwiro uyu arorio atiriri aretwo P0274
arorio mbeca icio ciaumaga ku araugire ciaumaga ku. He said he was referring to someone he called mkubwa. Ati mbeca icio ciumaga ku mundu etagwo mkubwa, na kuringana na weri mundu ucio mkubwa ni Rito. Arorio did he tell you anything else? Akaiga atiriri, he told me the boss wants me no stone unturned in these issues, that's why he wanted me to assist in finding other witnesses. Ati wira weherio ndagathi kuruta wira na ateithia kweheria aira aria angi nigetha gutikana menya kema ya ngahiha iria cianinire andu tu mwaka wa 2007. Arorio atiriri wakiri Gicero ni akwirire hau no wakorwo watariria rucio ni muira wa kana kuruta wira ciro ria wakiri Gicero thitangeirwo wa gwika atia wa kuhaka aira na guthoga wira nigetha cira haya nituthie ndanike turero horo wa okay atiri undu turero hau atiri undu turero atiri undu haro tuthi kwa helicopter Njoroge ndeke gutwara kwa riri kwa ndege helicopter no tutanathi helicopter riri rugama page 23 page 23 gutware kundu nyendete muno gwitagwo Naivasha ni hodi Naivasha ri kuria reri-ini kuria kwa SGR ri kwina mugunda thirikari irarutire eka 50 sorry ti ngiri mirongo eka 50 iria cinengeretwo investors make industrial park na tayari investors igana rimwe ni monanitie ni mekwenda kuigirira ni kurari na public participation mwingi ni uraheanaga maoni mao na riu andu aria matigarite nigetha wira wanjie guku ni MCAs a Naikuru mahitukie plani na maundu mothe nigetha mugunda wanjie gwakwo ni gugwakwo mikawa ni gugwakwo iganda ni gugwakwo micii ya guikara ni gugwakwo nginya petrol stations na nginya mabengi ni megwakwo guku Naivasha Special Economic Zone. Uguo ni kundu gukorwo na wira muingi muno kwa mahinda maroka ta mieri igana uguo ni ekwiritwo ta kindu mieri 3 MC ya Naikuru riu no matuigite ithu tutayari kuigirira kuria Naivasha ni ndanyitana ni horo mwega horo cia wakira ni guguteithia makiria nginya gukora akirwo dry pottery horo cio ni roneka ni guteithiriria muno cio wa Naivasha na makiria maturo mathe migicire no he undu wa makia wa hau Naikuru hau kando mutumia mwegwitwo Sharon Wangari wa miaka 30 ni akinyiti igoti-ini ni undu wa kuraga murio wa miaka 5 muthecangire na kahiu araiga atiriri agatwirwo by the way gutwirwo mweri ukite wena mweri 25 niguo agatwirwo Wangari kiugo akenywa poison na akihe murio poison okiroti kwa gikora othe memu oyo matinakura akiona aca akioya kahiu agithecanga murio ucio wa miaka 5 agikua na akigeria kwiyuraga gukirema akinyitwo anyitwo toro igoti-ini kana atwaro borithi akioneka ndari na mutwe mwega oneka kana mutwe meciria make matiri sawa 2019 akirwo acoke thibitari kana toro thibitari kuria araheagwo dawa rĩu njanjiru thaa ici mwĩrĩ wakwa nĩ ũcokete gatondũ ndĩranyua dawa nĩ ndetikĩra nĩ ndoragire mwana wakwa na kũmũthecanga no mwĩrĩ wakwa na mũtwe wakwa na meciria makwa hĩndĩ ĩyo rĩ matiarĩ sawa rĩu agagĩtuĩrwo mweri 25 no ũcio andũ gũkorwo mahingĩcirwo nĩ meciria nĩ ũhoro ũrĩ kuo mũno. Haya nĩ tũcoke page 1 Itonga no iragura helicopter na rimwe rĩrĩa mũndũ atarĩ mbeca kauga nĩwe ũtarĩ ndege iria cigũrĩtwo helicopter ukinyiria riu kuguritwo helicopter 325 cia gwika campaign kamwe ni andu na helicopter igoro Njoroge ni milioni magana magurite helicopter 325 cia campaign kuma mwaka wa 2020 na nicio nyingi muno kugurwo na no tuguraga helicopter iciko ciguragwo muno bururi wa South Africa page 31 niho iratenderio ndege ici iguragwo South Africa na iria ingĩ Nigeria tondu nikuo kwi helicopter nyingi thĩinĩ wa Africa Nigeria ndwĩra kũrĩ andũ atongu
Nigeria na South Africa ri andu acio me mbeca iretwo opulence. Opulence ni gwikara maisha ma fine things. Page 31. Kaingĩ hĩndĩ ya gĩthurano rĩ ndege nĩ igũragwo mũno Kenya tondũ nĩcio ateti mendete kũhũthĩra nĩgetha akahota gũthiĩ kũndũ kũingĩ kwa ihinda inini agĩgĩkaga campaign ciake. Ũngĩuga ũkombore helicopter ĩ goro tondũ kandũ atatũ rĩ niĩ nawe na Brendan tũkũrĩha ithaa rĩmwe ciringi ngiri 161 gũkombora ithaa rĩmwe 161,000 ithaa rĩmwe helicopter ĩngĩkũruta kũginya kũ na ĩgũkinyia Mombasa hihi acha nĩkahiũhaga nĩkahiũha koguo nĩ ta tuge Meru no tũrũngia kuma Nairobi nginya Meru na ithaa rĩmwe tũrĩhe ngiri 161 icoke agweterere nĩgetha agũcokie koguo rendwo matatũ ona ti matatũ tondũ nona ona ndũgĩcinĩte njecikeni hĩndĩ ya bata igũrũ nĩguo ĩtaragĩrwo ĩikarĩte thĩ ndĩgũtarĩrwo ndũgĩtare cia gũcina njecikeni harĩa twathiĩ nona nĩ mbeca nyingĩ koguo wĩ mũteti rĩ mita ĩmwe mũthenya nĩ ĩgũthira. Haya ĩrĩa ĩrakua andũ aingĩ makĩria ma atatũ ĩrĩhagwo 215 ithaa rĩmwe andũ aigana makĩria ma andũ atatũ. Koguo ingĩkua we tuge ukue niĩ ukue Jimmy ukue Ochieng na Wesley na Brendan na Karaja Mekina Triza na Joan 215 251 hour ni ithaa rĩmwe. Haya gũkombora ndege kwĩ raithi gũkĩra kũgũra nona gũkagũra helicopter kada milioni 200 koguo na koguo niĩ nĩ ndĩkogoya one heda milioni 200 kũgũra helicopter ũcoke rĩu na maũndũ kĩna arabu nĩ wĩtuo gũtwarithia nĩ cikĩrĩ andũ arĩa macitwarithagia nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩkũhe milioni 200 ataikorwo nĩ biacara mushara ona andũ arĩa marĩhagwo mushara mũnene nĩ no ũthũkũme milioni 200 ta rĩu gũkĩrĩ mũnjũgũ ahe ithatũ mweri milioni 3 mweri nĩ mĩeri igana nĩgetha ũkinye milioni mwaka we na milioni ke 36 miaka 10 Imagine ndakũria kaingĩ kiratho ũngĩra mũndũ ũragũra ndege cio rĩho ndenda gũkuonia gũtirĩ ũngĩgũra na mushara. Rĩu tũrakĩroha atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga magĩre ndege ici mabũrũri ta Nigeria na South Africa kũringana na mũnene wa Kenya Civil Aviation Authority Director General Captain Gilbert Kife tondũ umenye wagũra ndege no nginya register nĩ aya tondũ rĩkĩũmbũkagĩra no nginya ũheo marũa ma kũmbũkaga na mũndũ apakaga ndege gwake hangars cikoragwo gũkũ Wilson ndũkũrara na kĩbĩrĩrĩki gwaku ũtukũ tũrurume ona wĩna helipad no ya kũgũa yarĩkia ũcokie tũrurumagi ũtukũ kũu na ibĩrĩrĩki Wilson nĩkuo ciraraga rĩu rĩ tũrakĩrwo magĩthiĩ South Africa because for example nĩguo aroiga it is just like hiring a car kũrĩa South Africa. If you want a Mercedes-Benz S500 iyo S500 ũgathake nayo you will not go looking for it in Kitui. For example, you will come to Nairobi because that is where you are likely to get it. Atukania meria na Jino. Dana shi arauga no ruhe mundu ngikuona gatari Jino. Ungenda kuona Mercedes Benz S500 tiga utido Kitui. Ndungimikora ko. Ndungimikoria kono na gukuona Nairobi ya rugongo. Yeah. Ungenda kuona Range Rover Vogue. Ndungimikora Ikino. Imagine mundu ajagia na C class. Although ni hari B na A, no kaingĩ C class ni andũ moĩ, wathiĩ E class ũkaingĩra S class. Ũkaingĩra S class kama ũgatakĩra ũhoro mũnene. Na ndio nginya kwĩna E400. Ndio ni ndĩ mũndũ wa Toyota. Ni ndĩ mũndũ wa Toyota. Oh yes. Ngwenda twambe tũikĩrie Kamau. Ngari ũngĩtua kwendia wana mũgũri na ihenya. Toyota Good. Haya tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩmuramura ngathĩti ya Daily Nation kabisa. Kabisa. Mũthuri wakwa arĩ handũ wĩra-inĩ no rĩraiguire atĩ hau irio iraheanwo tũhũ anga nĩ ngari yakomborire gũthiĩ ho nĩgetha akarĩe. Mũthuri ũcio
wakwangane kuderute na tumituganga tutaitwega mwalimu Stanu acokete na ifidi mwaki Tena kama